maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ukanyenda igosyo ndigĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti itherũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani,
nĩ twagũcokeria ngatho twoiga wĩ mũtheru Ngai nĩ ngatho mũrĩithi mwega nĩ ngatho Ngai wa igũrũ nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tũĩ wĩ Ngai witũ wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte wĩ Ngai ũtũmenyereire wĩ Ngai ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai wĩ Ngai ũtũhotanĩire wĩ Ngai ũtũririkanĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega ngumo na ũgooci igũcokerere rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Ngai twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma twoiga nĩ wagĩrĩire we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene gĩkeno twoiga nĩ wagĩrĩire twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuuga nĩ wagĩrĩire na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka we nĩ wagĩrĩire tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ twĩ haha tũgũkenie tũkwambararie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega nĩ wagĩrĩire Ngai anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka we Ngai nĩ wagĩrĩire we nĩ wagĩrĩire Ngai
Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wire Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire we mũrĩithi mwega Jehovah Jireh nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe thank you Lord Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku biacara-inĩ ciaku ĩra Ngai nĩ agĩrĩire ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia Thank you Lord Thank you Jesus Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩrio na kwĩnyihĩrio nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai Thank you Lord Thank you Lord Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku arie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku mawĩra-inĩ maku mũciĩ-inĩ waku Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai Thank you Lord Thank you Lord Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra
Uthabie nĩngwerũha ndatũũra kũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra kũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige
Mwaki ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu Mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 we nĩwe wahũthĩrire Joshua no gĩtũma agirie rĩtwa rĩaku rĩconorwo ũguo wĩ Ngai maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndwarekire amaconorithie kana maconorithio nĩ ndũrĩrĩ
tondu niwe wamui maguta maria utuitiriirie ndukareke tumaconorithie kuri nduriri twiga wi Ngai ririkana kugurara kwa muruguo ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ririkana igongona itheru rĩrarutirwo nĩ thirikari ya matu-inĩ ririkana mumethuri wa tũtembe tũrĩa tũrĩ na ũhoti na ũtorania mũnene ririkana ũrĩa ũraharũrũkirio thĩ aroka Saitani arainaina na aratuĩka wa kũmũtoria nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme tũnua-inĩ twitũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũiyũrĩte maũira maingĩ matĩ nĩ ũhonokanagia na nĩ ũhonanagia tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ tũkiuga we nĩwe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũharĩrĩirie gũtwĩka gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku ũyũ wĩra nĩ waku ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũyũ nĩ wĩra waku Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte no getha tũkũmathie arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi gĩtwĩrĩte kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe ndanyitithania igongona rĩrĩ na rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ngĩtĩkia nĩ ũgũtũrathima hamwe nao ngĩtĩkia nĩ ũmohorete nao ngĩtĩkia nĩ ũmahonetie Ngai nĩ ũmahoneirie ciana ciao ũkamahoneria athuri ao atumia ao ona andũ ao no kameka maũndũ manene nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa megũtongoragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndamaneana harĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru twakwambararia twoiga wĩ mũtheru twakwambararia twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtugi we Ngai wa igũrũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twathathaia rĩtwa rĩaku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ twoiga we nĩwe ũhotani witũ twoiga we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ ũtũrutĩte ũkombo-inĩ na ta ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ mĩaka 40 ũkĩira ngoro nĩyo Jehova ũkĩmanina tiga marakara nĩ ithuĩ Mwathani riganĩrwo tũthambie no tũtherie na thakame ya gatũrũme ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana igongona rĩrarutĩirwo mũtharaba igũrũ Golgotha mũthenya barigici twakũhoya nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Ngai thĩ ũtũririkane no twĩke wega tiga marakara Ngai witũ tiga marakara mũrĩithi mwega ndũkae gũtũnina Jesu kĩgongona kĩa ma ndũkae gũtũharagania Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Jehova Jire wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra ndũkairio ngoro nĩ niĩ ndũkairio ngoro nĩ niĩ ndũkairio ngoro nĩ athuri aya ndũkairio ngoro nĩ atumia aya nĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkae kũirio ngoro nĩyo mũrĩithi mwega Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana igongona rĩa mũtharaba-inĩ rĩrĩa rĩrahotanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ona gũkũ athamaki othe mararĩinamĩrĩra na maroiga ti therũ oima mũrũ wa Ngai nĩ wĩtĩkio mũnene wothingu na ũtheru nĩ wĩtĩkio mũnene igũrũ rĩa mũtharaba
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwambararia mũno twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona gĩtheru twakwĩnyihĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno o harĩa mũndũ arĩ nĩ aturie maru nĩ twenyihĩrie ũthamaki waku nĩ twenyihĩrie hinya waku nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 ũkainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo igathathaia rĩtwa rĩaku marutaga thũmbĩ ciao magaciga magũrũ-inĩ maku makoiga gũthera gũthera nĩwe ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ ti-itherũ we nĩwe gĩkeno gitũ ti-itherũ we nĩwe ũhotani witũ we nĩwe ũgitĩri witũ twoiga gũthera gũthera nĩwe twambararia rĩtwa rĩaku gũthera gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ nĩwe twambararia na twatũgĩria eheria ũru thĩinĩ witũ eheria ũhinga thĩinĩ witũ eheria rũmena na rũthũũro thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe tweiga harĩwe twakũhoya ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega ndakwambararia mũno mwene riri ndakwambararia mũno mwene thayũ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku twoiga wĩ mũtheru Ngai twoiga nĩ ũrĩ ũhoti nĩ twakwĩnyihĩria ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩmaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ tũtigũconorithia wĩra waku tũtigũconorithia ũtungata waku Jehova tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua tũririkane nĩ tondũ wa ũhotani waku tũririkane nĩ tondũ wa ũtheru waku tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai ndakũhoya na ndakwambararia na ndoiga we nĩwe ũhoti witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya nĩ tondũ wa atumia nĩ tondũ wa anake nĩ tondũ wa airĩtu ona ciana cia ngenge othe ndamaiga moko-inĩ maku maririkane Ngai maririkane no matoranĩrie maririkane we mũrĩithi ũrĩ riri mũrĩithi ũrĩ thayũ mũrĩithi ũrĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tweiga harĩ we Ngai tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwĩinamĩrĩra mũno nĩ twagũtũgĩria mũno twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire Ngai ũhoyagwo na akaheana Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake Ngai wambararagia andũ arĩa endete Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno igua gũkaya na gũthaithana gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai. Ndamaneana harĩwe mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩ we Mwathani. Reke ndũkae kũirio ngoro nĩmo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndatheria moko mao na thakame theru ya gatũrũme. Moko maya matikũhunithia, moko maya matikũhurunja, moko maya matikũharagania, moko maya nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na hĩndĩ ciothe ndũkonage thĩna kana ruo, onaga gĩkeno na ũkagoca Ngai na ũkaria ũrĩa kũrĩ ũgatiga gũtinda ũkĩhenania
rĩu anga rĩu macini ici nĩ irenda 100,000 tondũ andũ online ciatuĩkire mbeca. No rĩu tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona na ũyũ nĩ kanitha, nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, kũheana ũhoro ũrĩa kũrĩ, no kũiga no kaũndũ kanini gatigarĩte. Ona bundi angĩũka gatingĩnina 5,000 gatingĩnina 10,000, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguana. John tamba ũhe rwĩmbo hanini nyambe ngunde tũmaĩ, mũtikamakio nĩ mathaa, twĩ mũciĩ, o mũndũ arĩ o mũciĩ, hau ũrĩ wĩ mũciĩ kana wĩ wĩra-inĩ kana wĩkũ wĩ mũciĩ. Amba ũhe rwĩmbo John. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩtwathikĩrĩria nyĩmbo na tuo tũmaĩ twakorwo twaikara harĩa twagĩrĩire, na rĩu ndigũkĩenda muone ngiugie tũmaĩ ngũkwandwa Ngai nyuma mũng'aru, na mwĩrĩ ũyũ nĩ wa irio na irio nĩ cianda, nĩguo Paũlũ oigire. Ũguo nĩ wega gũthiaga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Hallelujah. Nĩ tũthiĩte wega, gũtirĩ ũndũ no ũmwe mũhĩtanu,
na mathaa ma hwainĩ tũrĩagaga kũrorerwo mathaa mũno, tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na agatũhe ũhoti. Ũguo ĩrai andũ macoke horo-inĩ, tondũ wĩra ũyũ ũrutĩkaga rĩrĩa mwene enda ũrutĩke, na tũkoragwo kĩgeranio-inĩ thaa ciothe, na ndũkanahũre kanua kana ũng'ũrĩke, ona ũngĩkona nĩ yarengekera gatagatĩ, ona ũngĩkona nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ, ndũkanaigue thĩna na ndũkanang'ũrĩke. Haleluya. Ona ndũkanoige cindwe, tondũ tarĩu hau angĩkorwo nĩ ũkugĩte cindwe no menya nĩ niĩ weta cindwe, tondũ nĩ itathondekete generator. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Na marĩtwa mangĩ nĩ tũgũtuĩria tũmenye kĩhumo kĩamo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete laini ya 12 na tũkahana ta tũmĩthomete biũ rĩu, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ tũmenyete ũhoro wa maathani marĩa andũ mateciragia ũhoro wamo, na tũkamathoma gũcumĩkĩra na kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, na nĩ maathani mamwe ma marĩa tugaga o ũguo, no tũtiririkanaga gwetha ũritũ wamo kana kũmathia ũritũ wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, tũgũthiĩ tũgĩthomaga kahora kahora. Oho mũthenya wa ira na igwiciria ira rĩu rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesũ, o kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ wega kwaga kuga cindwe, tondũ rĩu nĩ ndĩ na mahĩtia kũndũ kũmwe, na nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na okorwo nĩ ũkugĩte cindwe, we Lucy Mũthama mwena wa Ithĩra, to mũrĩ ahiũ mũno, na Lucy Kabugi mũrute mbũri cia horo biũ. Ngai no mwĩhokeku, no kũu gũtikĩrĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo, na tondũ ithuothe tũrĩ arata Ngai, na onawe wĩ mũrata wa Ngai, nĩ wega ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega ũigue ũkenetio nĩ Ngai, na nĩ wega ũigue wĩ harĩa he haku mũciĩ na ũiganĩire. Haha ona wakũmwo nĩ ũmagĩrĩria, ona warĩrio wega nĩ ũmagĩrĩria. Rĩrĩa twakũmwo nĩ Roho wa Ngai tũkamenya na tũgataũkwo, na maũndũ mothe magoka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tũthomete ũhoro wa wĩtĩkio, o ndũkugĩte, angĩkorwo ndũgũkiugĩte cindwe nĩ wega. Ona Lucy Kabugi nĩ iga ndekugĩte cindwe. Amen. Angĩkorwo mũtikugĩte nĩ ndona inyuĩ kweri mũrĩ arata Mwathani. Ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesũ Kristo, nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũheire ũhoro na ndakena mũno. Anjĩra ndaroĩ wĩra ũrĩa Jesũ atũmĩtwo nĩ Ithe Ngai oke arute, warĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ atĩ nĩ ekũũruta na nĩ ekũrĩkia. Anjĩra nĩ agĩte na ũguũrio mwerũ mũno mũno wa kĩrĩkanĩro, nawe kiugo gĩkĩ nĩ kĩmũteithĩtie mũno, tondũ wĩra ũrĩa araruta nĩ egwĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na nĩ ũkũmũtoranĩria mathĩna marĩa mothe enamo. Na nĩ mũirĩtu very young tũkwaragia nake kũrĩa njatha-inĩ, nĩ nyuma njatha-inĩ. Rũciũ no gũitaga guthũka njatha-inĩ, no thikũ ici ingĩ ciothe nĩ ngũkorwo ndĩna kũu kuma Monday, Tuesday, Wednesday gũthiĩ ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo o mũndũ o mũndũ harĩ ũndũ ũrĩa ũramũteithia na harĩ ũndũ ũrĩa ũramũguna. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai na niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, ithuĩ tũtingĩgunwo nĩ maũndũ ma thĩ, tũtingĩgunwo nĩ nobo, tũtingĩgunwo nĩ ngathĩti. Ithuĩ no tũgunĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũtirĩ arata magathĩti, ithuĩ tũrĩ arata Ngai. Na mũrata wa Ngai rĩ ageraga njĩra ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha,
na tũrĩa arata Ngai tũgomanaga haha tukerana tukohĩgania tugathoma tukagĩa na revelation njerũ cia maũndũ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ akoragwo hamwe naniĩ na nĩ akoragwo hamwe nawe we wĩ mũrata wa Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra ariũ na ithe witũ, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra na niĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra na ti kwĩyugithia. Niĩ nĩ hoyagĩra acirika arata a Ngai, athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ gũkũ Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, inyuothe mũkoragwo ngoro-inĩ ĩno. Nĩ njĩraga Ngai aririkane andũ acio ona arĩa njũĩ na arĩa itoĩ, na nĩ njĩraga Ngai ndakanareke twage kũmenyana ithuothe na njage kũmũmenya inyuothe. Mwathani arogocwo. Ũguo ngakena rĩrĩa tũraria na andũ makanjĩra nĩ ndagĩa na ũndũ ũngĩ. Ndiroĩ twagaga gũ-succeed mawĩra-inĩ maitũ nĩ kwaga wĩtĩkio wĩra-inĩ ũcio. Nĩ wona wĩra ũcio ũraruta ndũkaũnyarare na ndũkanaũire na ndũkanaũhũthie na ndũkanaũrume. Ĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na wetĩkia wĩtĩkio ta ũyũ Jesũ etĩkirie wĩra ũrĩa aheirwo nĩ ithe Ngai oke arute. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgũtongera wĩra-inĩ ũcio. Ta niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na niĩ ndĩũrute ngenie Ngai, ndĩũrute ngocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩũrute na ngoro theru na meciria matheru, na ndĩũrute njĩtĩkĩtie Ngai atĩ arĩ hamwe na wĩra ũyũ, na ngetĩkia atĩ wĩra ũyũ nĩguo kuma tũmaĩ twa kũnyua, wĩra ũyũ nĩguo kuma tũkuo twa kwĩhumba, wĩra ũyũ nĩguo kuma tũmaguta ona twa gwĩkĩra generator ĩyo, nĩguo kuma mbeca cia kũrĩha thitima, nĩguo kuma mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kanitha wake wĩke. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩguo kuma maũndũ matiganĩte, nĩguo kuma ũtonga mũnene. O wĩra ũyũ noguo gwaka makanitha manene. Ona tũtekĩte harambĩ na tũtigeka na ndigeka harambĩ. Wĩra ũyũ nĩguo kũgũra mĩgũnda ya kanitha ona itekĩte harambĩ na ndigeka harambĩ. Niĩ wĩra ũyũ ti wakwa, hii kazi sio yangu. Wĩtĩkio ũcio njĩtĩkĩtie nĩguo Ngai oimaga thutha. Na kĩoneki kĩa mũndũ gĩtiruagwo nĩkĩo mũndũ ambagĩrĩria gĩake. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku tondũ wĩra ũrĩa nawe ũhetwo nĩ Ngai na hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, kawĩra kau ũiraga na ũhũthagia. Ĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Na wona wetĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wambĩrĩrie rĩu kwarĩria mbeca icio wonaga mũcara ũragayo ũgathira. Atĩ niĩ nyitaga mũcara rũcinĩ hwainĩ nĩ mũthiru. Ambĩrĩria gũciarĩria. Uga niĩ wĩra ũyũ ũhete mbeca ici nĩguo hetwo nĩ Ngai, na nĩ njĩtĩkĩtie wĩra-inĩ ũyũ, ndĩna wĩtĩkio wa wĩra ũyũ atĩ nĩ ngũũruta wega ngocithie Ngai. Nĩ ngũũruta wega ngocithie ũrĩa wanjĩtire. Kĩoneki gĩkĩ ndĩnakĩo gĩa kwambĩrĩria biacara ona ya kĩrathi gĩa thĩ kana kĩa igũrũ. Ĩtĩkia ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Na wetĩkia wĩra ũcio nĩguo ũhetwo nĩ Ngai, kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia igũrũ rĩaku. Wĩtĩkia ũcio nĩ ũgũkũra na ũgũkũranĩra hamwe na wĩra ũcio. Jesũ agĩtĩkia, no ndakwĩrire nĩgetha etĩkie na nĩgetha wĩra ũcio ehokerwo nĩ ahĩtũkire kĩgeranio kĩa werũ. Kiugo kĩu nakĩo andũ nĩ makomentire mũno ũhoro wakĩo na ngĩkena, nĩngena mũno ona rĩrĩa ndĩra-challenge kana ona rĩrĩa ndĩrerwo hau ndũnoiga wega, hau nĩ ugire wega, ngenaga mũno. Ndũgecirie atĩ niĩ nĩ ngũka ha gũkũ-rebuke tondũ nĩ ũnjĩrire he kiugo tamũkire ũru, he handũ hĩngĩ na tareke ngwĩre mũmakĩtie mũno. Ona ingĩhĩngĩcithania ihoya hanini, nĩ kũrĩ andũ manyandĩkagĩra Bishop mũthenya tondũ irire ihoya-inĩ ndĩ arimũkari mũno. Bishop mũthenya tũrathimire ihoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ nĩ ũkũhitithanĩrie kiugo hana na hana tondũ ndĩrĩ o mũndũ, na nĩ ngenaga no kaigua ũiganĩire wĩra-inĩ ũyũ,
no kamenya wira uyu tuhetwo nawe ndihetwo ndi nyiki tuhetwo nawe turute tutigirire wira wa Ngai ni wagacira ngikiuga na ngimwira nigetha urugame kigongona-ini ni hari kigeranio koragwo hitukite ni hari wira ukoragwo rutikite no wakinya kigongona ile kinderia ndugatengere watengera ni ukuhigwo ni ukugwa wira ndwendaga kihitahitano wira ndwendaga macindano mwathani arogocwo Jesu agikinderia kigongona-ini no ririkane Jesu na atanabatithio haha ni ndugite ni gukuririkania Jesu atanathie moko-ini ma mundu gwitwo Johana Mubatithania ambite kugerera kwao muci Bwana asifiwe sana kigongona gia ithe akigerera moko-ini ma Simeoni nake Simeoni ari muthuri mukuru na niwe wari muthinjiri ihinda riu uguo mwana ahandagwo ofa moko-ini ma muthinjiri Ngai uria wiho ihinda-ini riu tariu muthe ni kuri ciana njiukirie mwathani arogocwo Wednesday ni ndehagirwo ciana ngahoera ciana every Wednesday ukoragwo ari muthenya wa ciana na ndurabatara kuria mundu ndurabatara kuhoya rutha kwi mundu ndurabatara ku book appointment as long as ni wakinya tene every Wednesday by the igire ukorwo wi hau tondu by the thitangoragwo ndikitie wira ucio wacererwo ndukana negene uge ne bishop ndakindagiria ni ngindagiria mathaa maria njugite Bwana asifiwe sana na maundu ni maingi uguo Jesu Kristo atanamba kuingirio rui ambite kwihokerwo uthinjiri na kuyukio uthinjiri-ini ni mundu gwitwo Simeoni akimuyukia na Simeoni akimweherera completely tondu matingeikarire maria thinjiri Ngai eri akimweherera biu akimenya niwe muthinjiri Ngai munene na thunagogi ni wareho hari na thina muingire ke ngwire ari na ithe witu tondu gutire mundu woi Simeoni ni egukua na kwire gikuo gia thayo nigetha eherere muthinjiri wa thinjiri tondu athuri eri matirumbuga managa ndie kana turanyitanira na akimwira ciugo cia goro muno uguo ahandire ofa na thayo ahandire ofa na gikeno handing offer ya mundu gwitwo Simeoni kuri Jesu Kristo kumuyukia tu njigua Reverend akiuga ni kufua wafu ni John Reverend aragiatia githori kiu twamenya ni tukuria akimwira riu ni njeragia gikuyu na nie piwa riu mwathani ni hindi ukunjugira uhoro ni ndungata yaku na ngombo ya wira waku ni gukorwo nini nyunete kuhonokanio gwa Isiraeli lekereria ndungata eno na ngombo ya wira waku ithie no horeri na ithie na thayo ithie kahuruke toto tingirũgamana nawe uthinjiri-ini amweherere Simeoni athire gukua athire kuhuruka athire gukoma niguo mandiko moigaga Bwana asifiwe sana na nijiraga andu ona njathaini ona kuria kungi ndanayukia ciana kuyukia mwana kigongona-ini wi mutungatiri menyerera ndugakorwo urayukia mundu wa gukuruta wira-ini na ndungimenyerera ndungihota gucenjia uguo ni ukarathima ciana icio no gaciariria na ciugo njega no kamarathima na ngoro njega tondu ona mandiko ni moigite thumbi imwe ndituraga mutu umwe tene na tene ndahota gukorwo ni njiukitie Mark Bishop ma Theophilus Church ndahota gukorwo ni njiukitie ma Bishop ma Theophilus Church tondu na Simeoni aiyukirie Jesu Kristo akimuhand offer kigongona-ini we agithie mwathani arogocwo akimwira riu mwathani ni hindi ukunjugira uhoro ati no akiuga akena tondu maitho make ni mona kuhonokio gwa Isiraeli mwathani Ngai witu arogocwo ni monete kuhonokanio gwa Isiraeli tondu Isiraeli riari riohe no menye ni mugambo waritio ni mundu gwitwo Jakubu uyu mugambo wa Simeoni uhoro wa kuhonokanio gwa Isiraeli waritio ni Jakubu Jakubu arathite uhoro wa Jesu Kristo tene muno mwathani Ngai witu arogocwo
Uguo riri okire ona abatithia kimenya wira uyu hetwo ni Ngai no nginya ndewitikie. Witikio wa Yesu Kristo agitikia wira na agitikio tungata uria hairwo ni Ngai. Na thutha wa gwitikia wira uyu kiugo kia Ngai kiugaga akigererio thina-ini, akigererio weru-ini, akihituka kigeranio kia weru. Ahituka kigeranio kia weru nihwe hokeirwo kuingata daimono. Daimono itingatagwo ni mundu wa marungu ruriri. Daimono itirutagwo ni mundu we kiugo-ini kia ng'ombe. Ni hari na training ya Roho Mutheru itaringaine na training iria muonaga college. Ona ndungithii guthomera theology uri kuingata saitani na ndungithii kurutwo uri kuhoya mundu arutagwo ni Roho Mutheru, ndukanahenie ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndakwire ni kuri crusade yekitwo guku gwitu mucii. Pastor ngekiambiria kwira andu uria meguthioma ugai thutha wakwa lambasi kalida basi nalikaya kimwe we thiomi tirutanago mwathani arogoco ugai thutha wakwa riu thioma uri gwe ndamuonia kirigu uyu ni uhoro uriku na ndari o mundu munyinyanyinyi mwathani arogoco muno. Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu thiomi ni ruga ya Roho Mutheru na ndungimithomera thukuru. Uingati wa daimono ndungiuthomera thukuru. Urabatara ukorwo uthiite process yaku na Ngai na ngwataniro yaku na Ngai nigetha kwihokera kigongona moko maku maamurwo rurimi rwaku rutherio. Eniwe daimono ni ikuranaga rurimi rwa andu a Ngai. Kwi hindi mwe twina Reverend Lecho twakorirwo ni mutumia kuria kanitha-ini njatha-ini arehete kairitu gake ke possessed ye thiini wa thukuru ke form 2 makiingira gate-ini kairitu gakiraga kuingira na anko ya kairitu kau ni mutungatiri omwe wari amufuataga online no omwe wari amena makanitha manene muno thiini wa Kenya. Anko yake, the real anko. Atiriu sister yake agigiciria atware mwana tondu ni atuika possessed kwi anko yake. Daimono iria ciari thiini wa kairitu kau ciathire guthekerera anko. Mati anko sasa wewe ni paso. Tondu kuria kwa ngoma ndoikaine ta pastor, ndoikaine ta covenant preacher. Oikaine tu uguo ta muruti wa wira. No guku ithuĩ tũmũĩ ta pastor. Mũirĩtu ũcio tũtarĩirie mũno na ti tũtaragĩria tondũ tũtiũĩ. Atũtaragĩria nigetha tũigue. Mamu wake mbona unacheza na anko yako? Ai mam, huko anko hajulikani kama pastor. Huyu hakuna kitu anaweza toa, hakuna kitu anaweza fanya. Huyu sio wa deliverance. Twende mahali pengine. Mimi nataka kuokoka. Mutumia ucio akiriguka kakuri pastor akirigwo no ndangimenya level yo riu angikinya hau riu ndangihota. Niguo ahurire murata we thimu akimwira ni nderwo ni ng'ania anjira ona na no murwaru ndari aracoka thukuru. Akimwira thii gwa Githire na go ndukurihio tengera gwa Githire niku ni njatha-ini mwathani ero majitaga uguo majitaga rito ria kibande gatagati. Bwana asifiwe. Ona tukatiri othe majitaga uguo Githire we gwa Githire ona ta hakirigitie no ha marigiti Kiambu gwetagwo gwa Githire ona makiendia makorofia nyuma gwa Githire ndathie gwa Githire na ngenaga muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa mokire makĩingĩra gate-inĩ ya njatha-inĩ mũirĩtu ũcio akĩmwĩra gũkũ nĩkuo kũrĩ na covenant preacher, mũndũ rũrĩmĩ rwake rwaria rwoiga Jesũ nĩ mwathani, ndaimono nĩ gũthenga ithengaga, akĩheana ũhoro ũyũ.
ona tanjo yo kiria kijita marito makwa mothe John Githiri uhoro waku ngimenya ndingigeithika tutakiri ngwataniro na Diamond atakiri muiritu uraria ngimwira njira kiria gia kurehe na ni ndoha rurimi rwaku ni ndoha rurimi rwa ngarari tutigukarania nawe ni muiritu tukiambiria kumuhoera tukimuhoera Ngai agitikira kumuohora ono muthi uyu na riu university ni kurikia no ko ti kurikia arikia ni arikitie ni twaragia na mamu wao riu mamu atora kuiga ni ndiu ya hujia ni agayanie riu ni yo kumenya hari kwenda Ngai akugiitikira guthie process ya wira ya kuhihwo ni Ngai na kuohorwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na witikie wira ucio uraruta Ngai ohorire kairitu kau nyina ndetekage na indo iria gatahikire kuma nda yako ti kumeria kamerete indo iria gatahikire ari na rithe itu ni kuri ndaimono ciohaga ciana mathukuru indo iria gatahikire ngikira Ngai ni thengi tigukiaragia hau muno Ngai witu arotuteithia Jesu Kristo ahandirwo ofa ni mundu gwitwo Simeoni uthinjiri Simeoni akimuyukia agithie agicokeria mwana nyina ndathire kuonekana ringi iyo ni step number 1 gutwara mwana kigongona-ini na kugikinya ni hindi yo Wednesday ciana ciukaga ni ngoragwo ndihaririirie na ngera Ngai ciana ciothe iguka ciri cia turi twana twatuhitwa tuiritu twana tunini Ngai ukanyitithania ni menyaga uyu ni muthinjiri ni menyaga na no kuri njiukagia ngamenya uyu no akumirwo magongona ma kihumo giake nikio igua mahoya matiringanaga tondu ndungituika kuhoera ciana na ihoya rimwe na ni ciana uraiyukia no ukorirwo tari thiini wa roho no wi thiini wa roho ni kuri ciana urathimaga kirathimo gio thinjiri ni kuri ciana wohoraga hau andu ni njui matire mamenya ungithikirie ni kuri ciana njohoraga kuri ciana ndathimaga no ria wohorwo ni uhokaga na ni kuri wohoraga ukamwira ni wehokera utungata ukera Ngai ni ndamwihokera utungata muiguirire tha igwirira kana gaka tondu ni kana innocent ni guciarwo gaciarirwo micii-ini ya andu matari ta magui mukoroko ni guciarwo gaciarirwo micii-ini ohoi wa mihianano ucio ni wira wa mutungatiri gutaukwo na kumenya mwana uyu aciarirwo kihumo kiriku mwana uyu aciaritwo nu Ngai witu ni mwihokeku tareke ngwire he ciana njiukagia ngera mundu na tutungane wabici ciana cia raping mwana wa nyina kunyitwo kia hinya toniraga nyino no kiyukia mwana ucio ni arumite keni mwana ucio nakia gakorwo haha kujanite thithi tondu ndokire guku na akiendaga maundu macio mothe no nginya ukorwo ui iyo ni thiri yothe njeri mwathani arogocwo na ogiari uguo tondu ndari uguo ukuigwa andu makiambia gwitwo ni maramenya ni thina waku ugutegetania hau ni ndaimono wiki nikio gituma wone Arias Kefa mathekereirwo ni saitani magithekererwo magithii kuruta ndaimono
tondu mesiragio nao ni mataukitwo tondu ni matapite that anointing. Daimono ikimori inywe muria na mari Ayahudi oruri inywe muria Jesus umurari horo wake ni tumuwe ona Paulo ni tumuwe ni covenant preacher ucio rurimi rwake rwaria ni tuwe ni gutherio rwatheririo na ikara ria mwaki wa mukoigo riria Jeremia aritie horo wario na mundu gwetwo Isaia ni kwamurwo rwamurirwo rurimi rwake ni gucenjeria cenjeirio muturire ni gukumirwa kumirwo kihumo kia uiti wa thakame uguo rurimi rwake ni tuwe ni rwamurirwo inywe muria. Bwana asifiwe sana. Utungata ni Ngai uheanaga na ndukanecirie no utunye mundu utungata wake tondu hau andu aingi manona ta mangehota ndungihota. Utungata wa gutunyana nduri fifa nikio wonaga kaingi na kaingi ni kuri andu marejectagwo kuri andu matarendwo kuri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira. Uguo witikio wa Jesu Kristo ni wagacirithirio ni kigongona na haria Jesu Kristo arugamaga kuria guothe athia kuhunjia na kurutana akiingataga daimona tondu kigo kiu gititigagwo ni kigwetetwo kundu kuingi muno kirikaniro-ini kieru. Uthamaki wa iguru waharurukaga ukamwakira njukua kirindi gitekumenya na gitekuona. Uguo mirimu ni ya muiguaga tondu riria arugama ta mundu tondu ari Ngai hahonyite muno. Riria arugama kigongona-ini ta mundu tondu ari Ngai aragia ta mundu no rurimi ni rwamure no thamaki wa iguru wi hamwe nake na ni umwakiire kigongona tondu wa ngwataniro iria menayo nake. Bwana asifiwe sana. Inywe haria murona mundu no iguru nirithagathagire mundu wario kigongona. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Uguo witikio wa Jesu Kristo ni wira uria tumirwo ni ithe Ngai oke arute. Naguo wira uyu wagacirire ahituka kigeranio gia Saitani na ni twathomire uhoro ucio thiini wa ibuku ria Luka. Ni twathomire uhoro ucio ira ni turathomire uhoro wa mugate wa iguru na gwiciria ithuothe ni turanyitire uhoro ucio wa migate. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni egututeithia nigetha tugie na witikio wa mawira maria turutaga, tugie na witikio wa wira ucio rutaga. Nyonaga atungatiri ingi makiuria kanitha urega gukura niki. Ni kwari na ario Askefa na kwari na mundu wetagwo Theuda mandiko moigaga ari mundu weyonaga agirire muno na mundu wina hinya muno. No ni thitango ya kinyagio hidiria Paulo mari wira-ini na hidiria rutwo mari wira-ini agithitangwo kuria thijiri Ngai na riboti ikiuma ati ni eyonaga ari mundu ma tondu ni ari na andu aria mamumaga thutha. That yes. Bwana asifiwe sana. No ati gakundi gake gokire gagithira. Ni kwari mundu wetagwo Paulo na ni atengeranagio nake ni acio meitaga Theuda na ni kwari mundu wetagwo Apolo. Bwana asifiwe sana. Uguo Jaluo ti hindi ciambiririe tene tondu Apolo si ni Mjaluo ama ni aje John? Nikiona kiugo kia Ngai gikiuria kai Paulo akiriu ati ithuĩ tũrĩ Apolo ithuĩ tũrĩ Paulo kai Paulo akiriu kai Apolo akiriu
Bwana asifiwe sana. Na niho mundu uria witagwo Gamalieli ariirie, akiuga andu aya angikoma mundu uyu angikorwo imite kuri Ngai mutiri undu mungimwika, no akorwo imite kuri andu, Bwana asifiwe sana, ni eguthira. Mundu umite kuri andu ni athiraga raithi, no mundu umite kuri Ngai ona ungigeria. Na mundu umite kuri Ngai nio makoragwo gwataniro na Ngai, na nikio gitumaga wone mundu ucio nangigeria kuhurwo na mahiga maingi ati ona ageria kuhurwo ati arugama presence ya Ngai ikaharuruka iguru rikoiga mundu witu ni aharuruka, ona akiingira kanitha uigua nyegerera wothe ne waingira ukaigua njuire ni ta ya bururuka. Bwana asifiwe sana. Acio ti andu agutinda ugitengerania nao, ruta wira waku. No thina ukaga tutitaukagwo, thina ukaga tutimenyaga, na tungikimenya atia tutathomithitio ni mundu. Na andu acio matire guoya, ndugeci ati no umatice na tumaundu twaku guoya. Oye matire guoya. Guoya ni moine iherithia kwao, kuria metitwo ni moi guoya ni iherithia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni Ngai. Uguo witikio wa Jesu Kristo we ni umenyete. Tareke ngurie kiuria tiriri, ni undu uriku ungi tondu ndakuhingura meciria nigetha tukorwo twi hamwe na uigwe uiganiire ri, ni undu uriku ungi wataukwo wa witikio wa Jesu Kristo na wira wa Jesu Kristo. Tanyandikira haha woro-ini baba witu na mami witu, tanyandikirai. My sister na my brother, tanyandikirai nigetha nyone kana twi hamwe, tondu ngia kumuikia kigeranio-ini ri ingikimenya ati twi hamwe. Tondu nindamutariria, nindimutariria uhoro wa mugate, nindimutariria uhoro wa kigeranio, nindimutariria uhoro wa mawira maria Jesu ehokeirwo na uria metikitie na uria metikirie, nigetha heo hoti, nigetha ngithi kinya riu ringi ri ngorwo ngimenya ndina andu kirathi, na ngorwo ngimenya atiriri andu aya akwa ri ona ni ugi. Mwathani arogocwo. Tajira ni wira uriku ungi na ni witikio uriku ungi hota kwaria wa Jesu Kristo. Gutwike ni wewe riu heana speech ya witikio wa Jesu Kristo, heana kihunjio kia witikio wa Jesu Kristo, na ni ngurehete uguo na ni unyitete, ni ngurehete uguo na ni unyitete riu we urutanine ona we rutana, nigetha ngwire ikinya ria mwisho riria tugukinya rituohere maundu maria mangi mothe. Bwana asifiwe sana. Na riri ndika ni uri wamenya tarekei twarie ta andu twarie ta andu no turi andu ahonoku na turi thiini wa kiugo kia Ngai. Ndika ni uri wamenya Jesu etikirio niki thiini wa muhuro wa riua, etikirio na agitikirika. Ndika ni uri wamenya etikirio niki netikirikire niki. Kiugo kihuthu muno. Mwathani arogocwo. Kiuria kiu ni ukunjokeria, na ni njui kina anja, na anja iria ciothe ukuheana ni ciama, hatire anja ukuhenania, na anja yothe winayo ndukaigwo gwite ni kuongerera nguongerera, tondu we nawe akiri uria wi Jesu Kristo. Susu witu ni ari turugano tuingi muno na ndiwi tumwa turutaga ku, no ringi ni ndikarora guo ndika ni cio ng'ano iria cietagwo cia iheti ni mundu gwitwo kuherethu. Tokuherethu ni ari ti uhoro wa ng'ano cia iheti, kugiciria ni cio ni hitukiire thiini wacio. Ni atwiraga hindi mwandu ni merirwo mathie itumu mwikero ciumagare ithi kahutie njogu, ona iria itumu mucioke ciuge atiriri uria njogu ihana. Bwana asifiwe sana. Hare wathiria kihutia njogu matu, agiuka akiuga atiriri njogu ri
njiguire nĩ gĩtarũrũ kĩnene gĩkũina ta kĩrahuha mbembe na mboco. Kũrĩ wathiria kĩhutia mũguongo, nĩ cũcũ watwĩraga we nĩ ndũkanjirithirie ng'ano cia cũcũ tondũ rĩu nawe ingĩmũruta kũ thaa ici na tũtiarahũraga ngoma ithire. Ũngĩ agĩthiĩ akĩhutia mũguongo akiuga reke ngwĩre niĩ nĩ hutirie njogu. Njiguire kĩmũiko kĩnyoroku, kĩmũiko kĩnene gĩtarĩ na mũthia. No kaĩ ndahutirie handũ hangĩ, kaĩ ona Wagũtũ ndahutirie handũ hangĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩ akĩhutia nda ya njogu akiuga kaĩ ĩno ĩhana kĩbeceni. Ĩno ĩhana kĩbeceni kĩrĩa gĩkĩragwo mũkimo. Gĩkĩ gĩothe gĩkĩ kĩrĩ kĩbeceni no menya nĩ itumumu. Magĩtwara riboti. Rĩu ona no nyende kũmenya njogu yaku hutĩtie ha. Mwathani arogocwo. No ngĩhota kuga atĩ haleluya. Ndĩrenda kuona tondũ rĩrĩ andũ a Ngai tũthomaga twĩ hamwe na tũrĩ arata Ngai ithuothe nĩgetha ũkaigua onawe nĩ waiganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ ũra participate na harĩ ũkũhĩtio tũkarũngana na tũkarũngwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. George mũndũ ũgwĩtwo George Macharia Aroiga, blessed son, the work of the Almighty God has no boundaries and limitations. Amen. Agnes Kimani akoiga Ngai ndathanganagia wĩtĩkio-inĩ tondũ nĩoĩ ithe nũ. Amen. Wanjirũ wa Njahi, wĩtĩkio ũrĩa ũngĩ ndĩrona nĩ rĩrĩa etaga arutwo ake akamera mamũrũmĩrĩre ona matamũĩ makamwĩtĩkia magatiga mawĩra mao na makamũrũmĩrĩra. Hatiri aja njũru ariũ na ithe witũ ici ciothe mũracokia nĩguo 100%. Haya, Waithĩra akoiga wĩra wake wa Jesu Kristo ehokeirwo irĩithia na akehokeka kũrĩinũkia rĩrĩothe. Amen. Na harĩ mũndũ ndaruta ũguo John Irore ndakambĩrĩria kũnegena ndahinya kĩmahĩtia through rũgendo rwa wĩtĩkio wa Jesu nĩmenyete hinya ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai wa gũtoria igerio cia Saitani na nĩcihĩngĩcaga ndaimono cigeciria cia gũtiga hanini no mũndũ agathiĩ na ũtungata ũkanjia. Ngai witũ amũrathime tũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Jesu nĩgetha menye atĩrĩrĩ andũ aya kwa Mwathani ndigagĩkorwo no maĩ ndĩrakĩhũra na ndĩrĩ. Mamwĩtĩkagia tondũ Wanjirũ wa Njahi mamwĩtĩkagia tondũ nake nĩetĩkĩtie ithe na agetĩkia wĩra ũrĩa aheirwo nĩ ithe. Nĩanja njega ici mothe ningĩ manĩndeheria mũndũ ũngĩ no nĩ sawa. Agĩtĩkio nĩ ũndũ wa Lisa Musume akoiga agĩtĩkio nĩ ũndũ wa kũgerera gũciarwo nĩ mũndũ. Icio anja nĩ harĩ anja ũraigua tarĩ 100%. Aya, Grace Njagi etĩkĩrĩkire tondũ wa ũrĩa ithe Ngai augire atĩ this is my beloved son, yeah, to him, here to him. Military akoiga nĩ kũriũkia arĩa akuũ. Haha tanjĩragia atĩrĩrĩ mwĩtĩkie mwĩna kiugo na mwĩtĩkie mwĩna gĩcunjĩ mũngĩtarĩria harĩ ũndũ mũndũ aroiga umanĩte na nja ya ũhoro. Maũndũ marĩa mothe tũracokia maũndũ me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Haya, Njoki Jude akoiga atĩ arĩ na backup ya mawĩra marĩa arutaga tondũ agocithagia Ngai na nĩ ataũkĩtwo wĩra wake ũrĩa atũmĩtwo wega. Rĩu tũraria ũhoro wa wĩra wa Jesu Kristo kana wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Lucy Wanjirũ akoiga Jesu Kristo nĩetĩkĩtie we nĩwe kiugo kĩrĩa kĩombire indo ciothe, ngono ũcio warĩ o wĩtĩkio ũngĩ wake. Grace Njuguna nĩwe kũriũka. George Kieri
nĩ ũndũ njĩra ciake na gũka gwake kwarathĩtwo kuma o kĩambĩrĩria gĩa kiugo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona mwĩna revelation ona nditũ makĩria. Mbere macaria hinya wa kũhĩtũka kĩgeranio ũheanagĩrwo werũ-inĩ. Amen. Susan Mukuhi, Jesus never used force but word of faith, for he knew his father would back him. Amen. Ellen Mushene, na kama sister gatirajarĩria nĩ kaitumenanĩte. Ellen Mushene taria Esther kaitumenanĩte nĩ kũgeretie kũmũhũrĩra ũmũthĩ. Tena ndirigĩte ona ndakĩrigĩte ona gũkĩnjĩrĩra kanitha-inĩ. Wendo wa Jesu Kristo warĩ mũingĩ mũno na ndarĩ na mũthutũkanio. Arĩanagĩra na thĩni na andũ arĩa matarĩ na ngumo. Amen. Nĩma githĩ ti maandĩko? Nancy Kamau akoiga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo arĩ na wĩtĩkio tondũ Roho Mũtheru wa Ngai arĩ thĩinĩ wake. Amen. Jeni Nyaga tondũ arĩ mwana wa Ngai. Amen. Maũndũ macio mothe mũraria nĩ mama. For work he was doing, e.g. kũriũkia arĩa akuũ na kũhonia arĩa magĩte mwĩhoko. Amen. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo wehandĩire werũ-inĩ. Wĩtĩkio ũcio na wĩra. Ngai akũrathime mu Hana Dongo. Amen. Amen. Joe Pelili. Hallelujah. Kristoman, Yesu alikubali ile kazi. Mungu Baba alimpa kwa ajili ya hivyo akapita mtihani ya jangwani naye akaweza kufukuza daimono. Grace Chage nake akoiga atĩ ũcio nĩ Grace Roman kuma kũrĩa Australia. Kuma o kĩambĩrĩria Jesus was the Word and also formed the Holy Trinity. Amen. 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 Ngai amũrathime na ndahitha ũgĩ ũcio thĩinĩ wa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na Ngai witũ amũtongorie na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwa participate. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũra participate ũguo. Ngona atĩrĩrĩ ndirĩ nyiki na ngamenya mũticũngĩte. Mwathani arogocwo. Jesu akĩkorwo okĩte ta mũndũ okĩte gwĩka atĩa? Gwĩkĩra kũrutĩra mũndũ wĩra ũrĩa atangĩahotire kũruta. Na ni nyongerere hau. Okĩte kũrutĩra mũndũ wĩra ũrĩa atangĩahotire kũruta. Mũndũ ndangĩahotire kwĩhonia no ahonirio. Na Jesu akĩonania nĩ kũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ũrĩa wekĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ Ngai na Ngai ndarĩ na mbara na mũndũ. Mũndũ nĩwe wambĩrĩirie mbara na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio wothe no wĩtĩkio. Ũcio wothe no uge wa wĩtĩkio wa wĩra wa Jesu Kristo. Okĩte ta mũndũ arutire mũndũ wĩra. Na tondũ mũndũ nĩ atetwo gĩthaka. Oke amũrute gĩthaka amũcokie thĩinĩ wa mũgũnda. Tondũ maigatwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden. Bwana asifiwe sana. Maigatwo marutĩrũrwo. Kamũtitũ hihi karĩa mathire. Ona maciarano na mathegea nĩ mabataraga mũndũ kũmacokia mũgũnda wa kĩĩranĩro. Mũgũnda wa Eden. Na tuanakuona programu icio. Wanathomithio maũndũ matiganĩte. No kuma ũmũthĩ ũmenye nĩ mũgũnda wa kĩĩranĩro. Tondũ yarĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Ndũkehie ũikare gũkũ ũrĩe na ũnyue. Warĩ mũgũnda wa kĩrĩkanĩro, ti kĩĩranĩro, kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Na nĩkĩo mũndũ arutũrũrirwo nĩ mehia thĩinĩ wa mũgũnda. Ngai arogũteithia mũrũra mwarĩ wa ithe witũ. Ona tũgĩthoma rĩrĩa tũrathoma geragia kwaramia kiugo kĩu kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Geragia gũkĩnenehia tondũ ndĩna matirĩa mbere gũkorwo tũgĩthoma nawe. Ona tũrĩa mbere gũthomera gũkũ. Ona to haha ũthomeire nĩ ũthomeire kũndũ kũingĩ. Ona kuma wĩ Sunday school. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũiguĩte, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũmenyete. Na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Jesu okire ta mũndũ nigetha akuhĩrĩrie mũndũ amanyitithanie na ithe. Bwana asifiwe sana. By the way,
Jesu ndokite kurwa na thĩnjĩri Ngai, ndokite kurwa nao, nĩo mamũregire, nĩo marũire nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, tondũ ndona mwĩna idea ya ũndũ ũcio wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Ndũkĩreke tũthome thĩinĩ wa raini ya 13. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndona nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, Ngai witũ aromũtũria. Tareke tũthome raini ya 13 nĩgetha tũthiĩ haha, tũgũthiĩ matĩna merĩ nĩgetha tũcoke tũmenye harĩa ũhoro ũrikĩire. Raini ĩno ya 13, he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ: na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũha ndariri tũrĩa rirukaga. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũha ndariri tũrĩa rirukaga. Haleluya. Atĩ nanyu arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, hau tũine ithuothe. Na inyuĩ arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Rĩu nĩ wa imagine ũkĩĩta kĩrimũ kana ũgĩtwo kĩrimũ, merĩ ũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesu. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũthoma raini ya 13, ndũkamakio nĩ mathaa maya makoragwo me ma Mwathani, na ndoima haha ndĩragĩthiĩ toro mũndũ witũ. Onawe woima hau nĩ njũĩ angĩkorwo nĩ mũthenya harĩ ũrĩa ũbangĩte gwĩka, na angĩkorwo uma na ihenya no ũthiage nĩ ũgũkachapa, ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ: gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya. Gwata rĩu thutha ũyũ. Haha nĩ ngwendaga twambe tũranie ciũria. Ũhoro wa gũkua tũtiendete, no nĩ kwandĩke mũno Bibilia-inĩ. Kwanja kũgurĩrio na Athesalonike na ibuku rĩa Korinitho wa mbere nĩ marĩtie mũno ũhoro wa gũkua. Ndĩraria ũhoro wa New Covenant. Tareke njokere rĩngĩ raini ya 13. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ: gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani. Gwata rĩu thutha ũyũ. Tareke tuge nake Roho aroiga atĩa? Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo. Roho nũ? Roho nĩ mũtũteithia, na nĩ a confirm kaba andũ arĩa makuĩte. Ũguo rĩrĩa ũtekwenda gũkua ũkararagia Roho Mũtheru. No hau tiho tũkĩrĩ. No menye maandĩko moigĩte wa gũgakararia Roho na gũkaruma Roho. Jesu oigire ona kaba ũmũrume no ndũkarume Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na nĩ oiga ĩĩ nĩguo. He rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ: mũthenya ũrĩa ngakua nĩ ngakena mũno, ndaima mwĩrĩ-inĩ tondũ rwĩ namba-inĩ cia kĩroho namba 202. Joni uko na hiyo ipo ya kĩroho. Tondũ thĩna mũingĩ na mbara cia thĩ ĩno ndarĩkia nĩ roriganĩire no ngahotana.
takedirikana kifungo kimwe tuthito kiririkana nagio nguririkana Jesu na mathina make mutharaba-ini arikia nene kendige kunyandika kuhitithia ndo no ni hari rwimbo ta riu na no hari rungi twainaga atiriri twi Sunday school muthenya uria ngacemania na gikundi getigira twari ahothikiririe urure nyimbo-ini cia kiroho 186 twari kanĩire na Jesu ngocithagie rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩngũcituĩria ndĩciroragwo ũguo ngaririkana. Haya, rĩu twĩra-inĩ ya 13 ariũ na arĩithi aitũ na mũtikae kũũra kanitha tondũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ no makĩgarũrũkaga na mũthomere no ũkĩgarũrũkaga. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tondũ twĩra-inĩ ya 13 na nĩ njũĩ haha andũ aingĩ no mende tũrũge no tũtikũrũga, rekei tũthiĩ o kahora. Mwathani arogocwo. Harĩa harakũbiba ugaga ameni nene mũno ina capital letter cia i ta 8. Haha ameni gũkorwo na i ĩmwe. Ameni, ameni. Bwana asifiwe sana. Na haha roho nĩ oiga atĩrĩrĩ, nĩguo nĩekĩra mũhũri roho mũtheru wa Ngai. Roho mũtheru wa Ngai nĩekĩra mũhũri. Nake roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Amu maũndũ mao nĩ marĩ rũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũcio nĩ roho waria. Na haha hatithio magũ. Haha hatithio magũ. Atĩra-inĩ ya Jehova roho igane mũgũkua nĩgetha mũtigane na mawĩra manyu maritũ. Njĩra handũ ũrĩ waigua hagĩthio mũguo haha. Ona no ũthio ũguo kanitha ũcio no ũikarwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Roho nĩ oigaga mũrute indo cia Ngai. Roho nĩ aragia koiga nĩ igagĩrĩrwo kĩgenyo ariũ na arĩithe witũ. Roho nĩ oigaga mũrute indo cia Ngai. Roho nĩ oigaga mwakĩre pastor wanyu na mwakĩre mũmũgũrĩre ngari. No maũndũ marĩa mandĩke thĩinĩ ma roho mũtheru wa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Megie ũgĩ wa roho mũtheru na ũmenyo wa roho mũtheru. Na sana twambe tũthome haha kũguũrĩrio. Haha roho angĩhũra mũhũri ndũgame kanitha-inĩ hĩndĩ ya mandre prayers tena tũrorete. Hallelujah. Roho igane mũgũkua inyuothe mũhurũke mawĩra manyu maritũ. Roho atũrĩte oigĩte mũtũre muoyo. No kiugo nĩ kĩraria nĩguo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai tũrũge haha kana tũthiĩ na mbere. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũngĩenda kũingata andũ kanitha mere roho igane megũkua mahurũke mawĩra maritũ. Tondũ andũ matiendaga ma na kiugo gĩkĩ nĩkĩo Jesu Kristo erire arutwo ake atĩ aya mandĩana mĩromo no ngoro ciao irĩ kũraihu nani. Ũngĩigua na harĩa andũ makĩdeclare maandĩko thĩinĩ wa Thaburi marauga nĩ tũgũtũũra muoyo. Ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo. No kainĩrwo rwĩmbo rũrĩa wanyoike. Bwana asifiwe sana.
no ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ ũguo mũtikambia kũra kanitha niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ na nderwo haha nĩ military ũgĩtigwo kũu wiki bishop hallelujah ũgĩtigwo kũu wiki nĩma ai ona mũndũ mũrwaru piũ ũngĩthiĩ ũmwĩre roho anjĩra ngwĩra nĩ ũgũkua ũhurũke wĩra waku mũritũ ĩta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ezekiel atũmĩirwo mũndũ gwĩtwo Isaia. Bwana asifiwe sana. Tajira na Isaia igwa ciugo icio menye ndamakire. Isaia igwa ciugo icio ona arĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũrũthingo-inĩ agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka tũngĩina rũu njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Ezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre egae nĩ egũkua. Bwana asifiwe sana. Onake Isaia igwa mũgambo wa gũkua Ezekiel igwa mũgambo wa gũkua kuma harĩ Isaia na niyo rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwa covenant preacher erekeria gĩkuũ nĩ gĩkuũ erekeria kĩrumi nĩ kĩrumi erekeria kĩrathimo nĩ kĩrathimo. Mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai Ezekia igwa ciugo icio ona arĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũrũthingo-inĩ agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani ngũigua mũgambo ngamaka Ngai agĩĩtana arĩ igũrũ na ndamenya ndiĩrirĩte gũkua niĩ ngũikio mwaki-inĩ na ndirĩ na ciugo ta iria ciaririo nĩ Ezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre egae nĩ egũkua njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Haha nĩho ndĩrenda wambe ũnyite aigua nĩ egũkua no menye nĩ mũndũ wa Ngai. Ezekia igwa ciugo icio ona rĩrĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũrũthingo-inĩ agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova to gĩkuũ ti kĩende maũndũ marĩa we aneka no kaĩ nĩ gĩa confirmwo nĩ Roho Mũtheru kĩa mũndũ wa Ngai agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Hallelujah. Rĩu tũraria ũhoro wa mahinda maya tũrerwo nĩ Roho wa Ngai rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Ezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre egae nĩ egũkua. We aigua rũgano rũu tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo eharĩirie gũkua ariũ na ithe witũ no Roho Mũtheru wa Ngai haleluya nĩ aroiga atĩ nĩ wĩra mũritũ wa hurũka no nĩ tũgũkĩhurũka mawĩra maya maritũ twakinyia mĩaka. Ugai ameni. Hau ameni nĩ njũĩ nĩ yongererwo ithatũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũgũkũrĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩhurũka. Ndũgũkua wĩ mwĩthĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkamake na ndũkore kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndiũĩ no ũroinĩte niĩ ndĩcioyagwo gũkũ guo rĩera-inĩ ndingĩririkana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ njũĩ ameni nĩyongerereka, nĩyongerereka. Bas rĩu ũkamenya kanitha nĩ mwega, nĩguo andũ matingĩũra kanitha. Mwathani Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũtũria, Ngai witũ aromũhotanĩra. Nake Roho ekuga nĩguo makĩhurũke matigane na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũguo Roho aroiga nĩguo tũhurũke mawĩra maitũ maritũ twakinyia mĩaka. Ta rĩu ngĩhunjia mĩaka ĩngĩ 60 ngũkorwo ndĩ mũnogu. Ũguo na rĩrĩa ngakoma ndakinyia mĩaka ĩyo 120 ngakorwo ndĩ mũnogu. Na nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Jakubu arathiĩ akoiga atĩ ndũrĩte original nĩ mũndũ gwĩtwo Firaũni, wĩna mĩaka igana mũthee? Mũthee wewe uko na miaka ngapi? Na venye uko na watoto wengi ndona ataregua mũragi. Alafu hauna gari. Unatembea miguu kama mnyama. Urathiĩ magũrũ ta mahiũ. Akĩmwĩra niĩ ndũrĩte ndĩna mĩaka 148. No nĩ rũgendo rwa mathĩna. Haleluya. Ũguo arorete gũthiĩ kũhurũka. Na hurũkĩire itũra rĩa Lamasese na Goseni. Haleluya. To nĩ arĩkĩtie wĩra. Nĩ athĩnjĩire Ngai, nĩ arutĩire Ngai magongona. Ndageraga mĩtandĩũko-inĩ ĩno na mathĩna ĩno o ũguo nĩ wĩra wa Ngai arutaga na gũtara njiarwa ciake na kũratha kũrĩa arathagĩra Juda. Atĩ nawe Juda ũtariĩ ta kĩana kĩa mũrũthi, nĩ harĩ we mũhonokia koima. Kũratha kana ciugo icio nĩ wĩra. Ũguo ndiraria ũhoro wa gũkua rĩu. Nĩ mahinda maya tondũ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũmenyete kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũkwambĩrĩirie gwetha Biblia harĩa ugĩte ũgũikara mĩaka igana. Ndiraregana na hau. No rĩrĩ mĩaka-inĩ ĩyo rĩ ũnogetio nĩ wĩra ũrĩkũ? Mĩaka-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũrutĩire Ngai wĩra mũritũ? Nĩ ũtengeretio ugakorwo uri uhiki-inĩ ũkaigua kanitha nĩ wa ndĩrĩjĩstwo? Ũcio akĩrĩ wĩra mũritũ. Ukamba kuhahuka. Musere wene ukagagaya. Bwana asifiwe sana. Yes, ukahurũkio mĩnoga ya maũndũ macio. Ũcio nĩguo mũhũri ũrĩa Roho Mũtheru arahũra. Nĩguo andũ aya nĩ anogu. Mena mĩaka mĩingĩ. Nĩ harĩ ũmwe wahurũkire wĩra mũritũ. Ũgwĩtwo Johana ũyũ tũrathoma ũhoro wake. Johana mwendwa nĩ ndĩmwendete mũno, athire akĩaga kũheana maguta. Agĩteo gĩthima-inĩ kĩa Patimo. Na nĩ acokirie agĩcoka agĩthiĩ kanitha wa Efeso. Mũthuri mũkũrũ. Na mwena wori anyitĩrĩirwo nĩ aruka na arutwo arĩa angĩ. Akĩmera endanai. Onai wendani ũrĩa ũnenehete. Ũcio nĩ kũhurũka hurũkire wĩra mũritũ wa ũtungata. We wakĩhurũka na nĩ kũiya ũiyaga ndwambie honoke. Wakĩhurũka na nĩ kanitha ciene ũthũkagia. Wakĩhurũka na nĩ mĩgũnda yenye tunyanaga. Kiuga kĩrĩ gĩkuũ gĩa gũthiĩ kwa ngoma. Ithuĩ tũkũhurũka twakinyia mĩaka nake Roho wa confirm gĩkuũ gitũ. Ugai ameni. Ũguo ndũrakua thaa ici. Na ũmũthĩ nĩ mũbatiĩ nĩ kũruta sadaka tondũ mũtigũkua. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime. Mahurũke mawĩra mao maritũ. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Tarara mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Elisha, gĩkuũ kĩa Elisha. Maũndũ make marĩa neka ma kũhonania ma kũruta wĩra mũritũ marũmanĩrĩire nake nginya arĩ o kaburi-inĩ. Haroka hagaikio kĩmũndũ gĩtakinyĩtie matukũ ma gũkua. Bwana asifiwe sana. Agoka akahutio, mũndũ ũcio akariũka. Tara mũndũ gwĩtwo ta Ezekiel aratwarwo gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ mũno thĩinĩ wa Ezekiel 37. Bwana asifiwe. Nĩ Isaia 37 nĩ ngũrora ndikae kũhĩtithania. Bwana asifiwe sana. Akerwo mũrũ wa mũndũ
mahindi maya no mahote gucoka gutura muoyo. Mahindi matiarikitie wira wamo. Bwana asifiwe sana. Akoiga we Jehova no we uwi. We Jehova no we uwi. Akerwo rathira mahindi maya. Huho sikiuma miena yothe na yumaga ruhuho. Kiugo kia Ngai kiuga gukigia na mururumo tawangwa na githingithia. O ihindi rikiuma kuri aria atetwo. Umenye kuri hiti ciokite kugeria kuri tule mahiti. Igathie kigeragia gagatwara Nyeri. Na mugambo ni ukire ihindi riu ricokio handu hario. Riu no nginya kungiagire mururumo wa mahindi magitengera mathie makehangire haria magireire. No nginya kungiagire githingithia. Tondu andu acio makwite matiarikitie wira. Oguo we ugukuurikitie wira. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Mahindi makwite na andu makariganirwo. Bare kirorerwo TV ni uguo. Wonaga Kimani wanyu ni akuire na mucinga. Mami toka wone. Bara inere nyonire muthuri Yohana Kimani witu niwe ariukirio. Bwana asifiwe sana. Nyonire mundu hana Nyanjogu witu akirugira andu ucuru. Mahote guthie bara. Na ndakwira mafifi o uria arugaga ucuru. Noguo nyonire. Siri horo cio hanaga atia kuu. Hallelujah. Oguo niguo andu matuanaga tutarie na niguo andu matuanaga tuhana. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nyonire kibui witu akiururia cabaci kuu bara-ini akiheaga jeci mundu. O uria kibui arugaga cabaci. Ndimuonire nie na maitho maya makwa. Nie mami ni nyonire fiu kibui ndakuire. Twathikire mundu wene. Twathikire kibui muramba. Bwana asifiwe sana. Twathikire mwetereto muramba. Mwathani arogocwo. Joshua muramba. Tondu riri ngionire Joshua na itimo. Hallelujah. Tondu ni mugambo wa kuriukia urekereirio. Na mugambo wa kuriukia warekererio thiini waku. Andu no mariugaga uyu ni Ngai. Uyu na kihumo kiao gitiari gia kuhonoka. Kihumo kiao gitiari gia gutonga. Tondu Ngai ni Ngai. Ngai aromurathima na mwike wega. Na Ngai aromuturia wira-ini wake. Rutai sadaka. Tuonana rucio kiroko. John ikira rwimbo. Karwimbo rwagire. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremigwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
mũtũrĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ